Muingi wa itura ria kwa hai Mucatha ni wiyumiritie kiharo-ini gia cukuru wa nathari ya muingi magikaya guteithio niguo indo ciao itigatahwo. Maratariria thina wao wanjiriirie o riria manjiriirie gutetera mugunda uyu na niguo mathitangirwo mari 13 na kuona matiarumirire cira uyu igoti-ini, igoti rigitua marihe hathara ya kugiria uria urekuirwo kwigwatira mugunda uyu hathara ya kumugiririria kuhuthira mugunda uyu. Twacokire gutumirwo marua makuga ati ithui andu acio othe cira no watuirwo na andu acio othe meho maria mathitangitwo mari hathara ya 200,000 maki 321 marua ni momaya marua maroiga ni tukuriha o mundu 300,000 ma mbeca hau iguru ici itangimenya ni cigana na turi andu 13 so tutiri undu ungi tucokete gwikana ningi ni turaigite cira ucio kwi wakiri ungi. Kuringana na MCA wa Mucatha Kenneth Karanja arauga ni maraniirie na gavana wa Kiambu Kimani Wamatangi niguo thirikari iheane wakiri uria ugucokia cira uyu riko na muingi uyu urugamirirwo na indo ciao hamwe na cukuru ya muingi igitirwo. Kuje kwajiria 1982 ri 82 ri na ni makite nginya kathivota haha kaya kanyemu ka kanjuri thaici niguo wona mwene ciana citu cirorio naku. Ngwenda kuhoya thirikari na ni njui MP witu nake ni uyu horo uyu nituikarite thi nake no nake ni atunyitiriire na kuma riu guthie na mbere ndenda kuhakikisha ati community ino tiwe gukorwo igicira riu ni thirikari gukorwo igicira na mundu ucio urenda gukiremwo. Muingi riu urendekithia gwakwo cukuru ya nathari ya kiriu mugunda-ini uyu na oho uirigwo na thirikari kuhuthira mugunda uria ugutigara gwakira muingi wa guku thibitari na nyumba ya andu ethi guthoma kothi ya ICT. Turenda wa Matangi oke nigetha thiri uyu turakirwo twinaguo ati ni twahotirwo ri amenye uria uguthira onaguo. Riu turakiona atiriri tutigukenda gukorwo gutahwo itura riri riothe tondu tugutahwo tutahirwo ithura riri riothe thirikari twamuhoya mutugite kwa ihinda riri no twihoe anene aitu thirikari iria ikuo ituteithiririe cukuru ino irigwo na yakwo developmo nigetha ithuothe tuteithike. Riu nirio ihoya ritu na matuteithiririe makiria cukuru ino ndikae kugrabwo. Handu-ini ha Inooro TV kuma kwa hai Mucatha Kiamba kaunti-ini ya Kiambu njitagwo Charles Gikunga wa Kariuki.